Bona tonye bethe umuthi ugacina muhu. Thank you. Tagwo burning ash. Twagicokia ngatho muno ni undu wa opportunity ino. Na we don't take it for granted. Atwakena kuona Reverend Kengei na to be pastor. Pastor Paul. Yes. Thikuzi majita itho wa Ruraya. Niki? He kana njira gudagire getagwo Ruraya. Wĩragwo kana ũĩ? Nĩ kwĩrwo. Bona Gatonya nĩ ndetĩkĩra nao. Nĩ ndetĩkĩrania nao. Acio maigaga. Ndetĩkĩrania nao. Kũndoreherwo kĩroboti kĩu ũrĩa kugaga. Acio ndetĩkĩrania nao. Gĩthiĩ gĩthiũrũkaga village. Wone kana nĩ kũrehe. No ayanire mbeca kĩhũro geta. So karibuni sana pastors. Asante. Thank you no SMS todo twasiamũkĩra na njĩra nene mũno nĩ gũkorwo gĩcithoma baadaye thaa icio ũguo twambĩrĩrie na messages iria twamũkĩrĩte ciĩgiĩ ciũria. Ũyũ aketĩkĩra aroiga pastors geithĩkai. Twagĩithĩka. Agacoka akoiga niĩ ndĩ na thĩna mũnene no nĩ thĩna wa kwĩreherera tondũ nĩ ndoimire nja. I agree na I'm very sorry. Ndanyitwo ndiaregire mũtumia agicoka akiura ora ndathire nginya kwao ke confess everything confess nginya aciari me hau tondu wahitia ni wahitia obatie kuhera ti kuheana excuses. So mutumia ndagitikira maundu maya mothe ni anjoheire na ni arakenda gugicoka tuthina bena gwaka mucii ndi mwirite na ngerutira ati ndigeka maundu ringi ma gugithukia mucii no condition iria arahe kana iria arahe ni ati ndikanarĩrie arata akwa ati tondu arata akwa matiamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndeka maũndũ maya ona ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩ amũririe kũrĩa ndarĩ na agĩcoka kũhithĩrĩra. Agacoka koiga ati aya arata ona tiega no korwo amwe nĩo matũmĩte nyingĩrĩre maũndũ maya no rĩu rĩ ngakĩrigwo nĩ atĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũgima kweri no njĩrwo nĩ arata maũndũ marĩa ngwĩka mahĩtia nĩ makwa maraigĩrĩrwo mũndũ ũngĩ nĩkĩ. Nĩ ngũgĩikara ta mũrogi serious nĩ gũtuĩke atĩ ndikĩrĩ na arata angĩgĩkorwo ningĩ nĩ arata akĩnda ndigane nao rĩ nĩ ko ngũruta arata araika arĩa matagĩcoka kũnjĩra maũndũ. Through this arata akwa na macokire kũmenya atĩ maũndũ maya nĩ ndekaga gwathũka niĩ mwenyewe ndekire maũndũ maya. So aroria is this a fair condition? No nake by the Bona Gatonye ekwendere mutumia wake ũguo atwĩra ati arata macokire kũmenya thutha. No anyita tondu nani no njigue ũru ingĩmenya atĩrĩrĩ ũyũ no magakuhithagĩrĩra acio nĩ thũ ciakwa tondu na nĩ thũ cia kĩhiko gitu hangĩkorwo mũndũ ũrakuhithagĩra mĩthiĩre yaku rĩ that's an enemy of the marriage. Ingiuga atĩrĩrĩ ũma rĩ hangĩkorwo arata acio nĩ moĩ rĩ na magakira rĩ acio ti aratega mũgata mwega Bona Gatonye nĩ ũrĩa gũkwĩra njĩra ũrathi ti njega no ti ũgathi akirĩte atĩ ona ũrageria kũrũgamio akaiga aca ndagathiĩ aranyua soda na hĩndĩ ĩyo rũnjingi ũcio nĩ thũ ya kĩhiko. Ko mũthuri nĩ understand mũtumia araiga atĩrĩrĩ thũ cia kĩhiko nĩ imunyũrwo no nake nĩ amũ explainire nĩ amũgethere mũrĩ atĩrĩrĩ andũ a matioĩ mamenyire thutha nĩguo nake amarekie na mahũthahũthie ngoro otherwise ici ndingĩkua mũtumia ũcio. Okay, kĩũria kĩrĩa kĩha nĩ rĩrĩ nĩ tuge let's assume he mũrata woĩ ũyũ nĩ arĩ kaũndũ ka mũbango mũtumia aroiga aya tiega matingĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩ na mĩthiĩre mĩũru. Is it normal? Nĩ possible wone mũrataguo kaũndũ karĩa areka rĩtugana no akĩmwĩra arega woe thimũ hũrĩra mũtumia wake hey ndĩna gũkwĩra nĩ possible ndona arata kuga atĩ tondũ matiakwĩrire ona atĩ tuga nĩ makĩũĩ hihi nĩ kũmaigĩrĩra kĩũndũ kĩngĩkorwo kĩhana ta gĩarĩ kĩritũ kana Pastor Julius ũkuona atĩ. Ngĩkuga atĩrĩrĩ number one ngagri na mutumia aciumĩte atĩrĩrĩ no menya mũndũ athimagwo na arata rĩu akona atĩrĩrĩ we akasium hakiri ciake arata no mũkorwo nĩ moĩ no ngaiga atĩrĩrĩ ũmani atĩrĩrĩ nĩ andũ aingĩ maroraga makona mũndũ ena njĩra tarĩ njega na makona atĩrĩrĩ mangĩenjire kũhũrĩra mutumia kana mahũrĩre mũthuri for example ĩkorwo nĩ mutumia ũrakiuma nja rĩ makona atĩ nĩ megũthũkia kĩhiko. The first step ĩkoragwo atĩrĩrĩ mũndũ arie na mũrata ũcio wake tiga gwĩka ũreka na andũ angĩ ũrĩa mekaga rĩ nĩ kweherera makaiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wacagũra njĩra ĩyo rĩ tũtigana nawe hĩndĩ ũkanyitwo rĩ it's up to you. So nĩ andũ anini mũno mangĩũkĩra
mathie mauge muthuri okora mutumia waku ni arekona hau nake akoragwo akimenya atiriri either undu no wagire kana ko ni mageretie kugiria mundu pi makona dragirika makona ugethi mathie mere mutumia kana muthuri mena hope atiriri mutumia ucio ni kana muthuri ucio ni kwaria na ugi acokie kiko giake no arataige ni anini muno magithie mere mutumia ukura thina mbere riu kwe muthuri uri egwika ri number 1 ni abetikira atiriri arata tiothe ega na no analyze amenya atiriri ni uriku no uriku angigathi no gwerwo ri ambere mutumia wake abetikire ruo rwa mutumia wake amwe ndakwa understand uri uraigua 100% ndakwa understand no riri he maundu mamuingire mu tondu amenyo na tariwo na hindi turakiaria he maundu mugati the bare minimum ugakiuga ati ni ha ni he kurema nake niguo athi analyze tondu tugatiriri kihiko ri number 1 oko ni kuoherana ri ni wega kwa gwikira mikana mirito itari wakabo imra toyo araiga atiriri omwe ni ahurirwo agitetera muthuri koguo muthenya ucio gwicira muthuri agikira maundu maya he murata woririo ng'anieko gwiciria agikiuga atiriri ona akiheana kaundu gako kumuhithirira no ko muhitha I think ni nature ya arume maita maingi gwika uguo ona toi ringi kuria ri tondu ni nyona arume angihurirwo ri ambaga kuga turari nake ona ni kawira kana ingihire agacoka akahura mundu uyu akamuria atiriri wiku wena ni urethwo ni iyo ni thu ya kihiko iyo icio ni cio ciitagwo thu cia kihiko tondu riri mutumia ni uyu na niwe ndirona ni ugu wa muthuri uyu ni ahenanirie bwana Gatonye you as good as your word ni ahenania mutumia ni amenya no ahenirie then acoka ikarira giti okiu murata waku egukavira mangi maigana in fact no ni tuno ndirone na issue uyu ahithirire kidogo wakumukavira tondu ramukavira ona hindi twatigana ehare buchiri na ena muhikiro njingi joke menya na muhikiro njingi joke guonage nake ni nguigua ta itahetwo gitio kiria gigiakwa koguo ngiuga ucio specifically ucio gucia no muturi uturite mutumia uyu eko ni mekweherio ri mekwanjia no ko ndoi muthuri rujingire ngeciria ahenanagia niki ngeciria ni macohi maita maingi ungihurira athuri rucini tarwa Sunday kana Saturday maita maingi ni amenyaga uyu ndanainuka no ndoi hari ari ona thina ni atiriri ungikavira mundu akorwo ni gukua arakwire tondu rahenenio toi exactly wambie kuga turari nake no kwirwo murehe gwiciria gaka kaundu karatuonia utamenyete ri wahurirwo thimuri uga ni ndiui in fact uguo niguo muthuri ucio agiekire no nake mutumia ni atirie kuheana kuga atiriri tondu naturally ni turore undu natural tariu hure kwi murata tuge wa muthuri hure murata wa mutumia waku na mutumia waku no korwe handu orite umuhurire uguo nake ni aramenya of course kindu kia mbere aliga gwatiriri ndaiga o mari ni uguthondeka atia maita maigũ na kaba uguthie gugetiriri weri ni urathukia kiko giaku understand tondu ni hinya muno tondu nake riu ningi wathi wauga we thukirio na kiria no kona na kaundu karia kaima kanini ri uratithia mundu ni wethukiria mothe ngaiga tigana arata kujudge muthuri waku na arata aku tabia ya muthuri wake ni individual wenwe wa choosire mutugo ucio no of course ni wega ona muthuri urathikiriria analyze anataku wega urorera ma supporta mutugo miuru iyo na ugiatiriri ni ngweherera sure ndinageria gwiciria meaning ya kaundu gaka na ni ndirona no okorwo hena meaning deeper nie ni ngwiciria ni mukundeithia ndirecia hena meaning deeper ni nitanyitaga no my wife maita maingi muno anjiraga atiriri nduri mugi kungira agacoka akaiga atiriri kana wiciragia wi mugi rimwe akoiga we ndungiuhika kungira jiritwo maingi ngona kahe undu njiragwo na thimo ni undu uriku uyu aragia uhoro wagu ati ni mugi na ni ndiragiciria arari uhoro wa mugi wa mabuku mutumia ke turakwiraga we nduri mugi kungira ri mutumia ucio arageria kumwenderia guoya ni kumwira ndukagerie gwika maundu na hitho ecire ndikamenya yani niguo agikinya ikinya akamenya na mutumia ikinya mbere guciria ndana tuthereria ture ni area rikwiragirwo ni mugi tutikana ni biashara
ndana mutumia wĩiyũrĩtie biũ eiyũrĩtie nĩ mũũgĩ na gũtirĩ mũndũ mũkĩrĩte tũtuĩkaga nĩ biacara kana nĩ mũtũrĩre hi mutumia ũyũ akega atĩ reke nje mũthuri ũyũ ndĩ mũgĩkũmũkĩra ndagecire no hithe na tũhiki na gũkũ kana no eke maũndũ thutha wakwa gwĩcirie mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩeka maũndũ thutha wake thutha wake akorage atĩ nĩ imererwo nĩ maũndũ gwĩcirie hau no hihi mwari ũyũ ũrokĩra tondũ ndigũkĩona kĩũhĩgĩte nakĩ ndangiuga nĩ mũgĩ atĩ tondũ nĩ athiĩte kwa ũyũ no toĩ no nĩ ndethekania na biũ no ngone kaũndũ ga kũmwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya hatingĩkorwo na meaning ĩngĩ tondũ rĩu mũndũ gũkwĩra maita maingĩ ũguo we ndũkanecirie wĩ mũgĩ kũngĩra rĩ tokorwo nĩ warning citia arakũhe agakwĩra he kaũndũ ingĩka ndiũĩ no gwĩciria ndĩreje tondũ wanjĩra ndũkanecirie wĩ mũgĩ kũngĩra ũgĩ ũyũ nĩguo ũrarehe thĩna nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũyũ tondũ tokorwo nĩ hena ũgĩ ngwĩciria mũthuri ũyũ rĩ mũtumia ũyũ nĩona mũthuri ũyũ ta he kaũndũ ageragia gwĩka kana agakorwo nona he andũ tuge atĩrĩrĩ he andũ mathiaga makanyitana na arata magapik maũndũ marĩa manekwo na kũu rĩu akerwo atĩrĩrĩ nĩ ũbataire ũkorwo ũkĩũhĩga zaidi na maita maingĩ ũkaga na maũndũ ma mbeca rĩu mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ mũgĩ kũngĩra no kohe kaburoti ũragũra gatoĩkaine na rĩu njuge atĩrĩrĩ ũgĩkaria mũtumia waku thĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa gũtinda kuga ndiũĩ mũndũ mũgĩ kũngĩra rĩ ta ũtherie wega tũmenye ndeto ĩno nĩ ĩrĩkũ tondũ ũcio no ũngĩkwĩra nja amiugaga nakũ no ndigwĩciria he kĩndũ mũtumia ũyũ ekĩte ũkorwo nĩ amenya he kĩndũ agĩka tugaraiga no nĩ amenya he ũndũ angĩka no ndigwĩciria he kĩũndũ ekĩte nĩkĩo araiga ndũrĩ mũgĩ kũngĩra kana akorwo he ka project anjĩrĩirie no ko mũthuri akanjĩria ka project ka biacara agakorwo nĩ amũhithanĩtie nake akorwo akĩgeria kuga atĩrĩrĩ ona nĩ njanjĩrĩirie kaũndũ ta kau ndũrĩ mũgĩ kũngĩra akorwo he kaũndũ areka kana gũthiĩ no ko he kaũndũ arabanga akaiga atĩrĩrĩ we ngagũtiga ũguo matawa-inĩ so na njĩra nguhĩ no hakorwo hena meaning hidden it could be a warning na njĩra nguhĩ rĩu mũtino nĩ atĩ ndũngĩmenya nĩ ũndũ wĩgiĩ kĩ ndũngĩmenya no he area rĩrĩ mũndũ atinda ũkĩnjĩra ũguo no mwĩtigĩre rĩu tondũ no gatonye he area rĩrĩ ũngĩkora no korwo nĩ mwagiuaga area tuge ya mbeca kana ya relationship maũndũ ta macio rĩu ũkanjĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa mũranengenania rĩ angĩkorwo nĩ mbia rĩ agĩkwĩra ndũrĩ mũgĩ kũngĩra rĩ then ĩramaanisha he kawĩra abangĩte akĩaria ũhoro wa relation agĩkorwo nĩ akwĩraga no kwaga gwĩkuagĩra nĩ umaga nja rĩ kwa ndũrĩ mũgĩ kũngĩra rĩ no korwo nake akageria kũmwĩra atĩrĩrĩ ona no ngĩe na relationship koguo rora area ĩrĩa mũkorwo akiuga ũguo ciugo icio nĩ ũkũmenya angĩkorwo nĩ argument ya financial ũmenye nĩ ebangĩte financially angĩkorwo nĩ relationship angĩkorwo nĩ eciragia nĩ umaga nja ũmenye nake nĩ ebangĩte ndigwĩciria nĩ ebangĩte onake kuma nja hihi no akorwo akiuga na ni nĩ njũĩ nĩ menyaga makinya marĩa woyaga na nĩ njũĩ arĩa ũhũragĩra thimũ no ũyũ ngiuga atĩ ona ndĩ mũgĩ mũno no nyume nja ũkiuma nja ũguo no wĩta Pastor Gatonya arakũhe kĩũndũ vague kĩũndũ tangĩmũnyita nakĩo kĩna meaning he message yakũhe no ndanakũhe it is not decoded ngwĩciria thĩna wa mũthuri ũyũ nĩ rĩrĩ ndaramenya nĩ kĩarerwo no hena gathĩna gwake guoya ũcio ti mwega gũtinda ũkĩmenya ndĩna njũhĩga rĩu ndiramenya nĩ kĩndũ na mbona Gatonye thikũ ici rĩ kwĩ tũ device twekĩrire mũno kĩu andũ makiuga ũguo ukihurwo thimu na kĩingĩra nĩ aramenya no akũhũrĩra SMS mwaria atĩa WhatsApp hingũciga mũtumia hena kaũndũ oĩ makĩria ya mũthuri technologically akamenya atĩ ndio tirokĩnja hũrwo nĩ mĩrĩ atĩ kana ũcio nĩ mbũgu wa taĩri ndĩkĩonire no ndĩkĩũĩ no watũma he kaũndũ oĩ mũthenya ũmwe gakamumĩrĩra o rĩmwe ha ngwĩciria rĩu nĩ kaũndũ ta kau ũguo koguo mũthuri we wĩthuthurie na ikare njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no still kaĩ no ũkĩenderia ũguo tondũ watua gwĩka ũndũ ũreciria hena big brother ona nĩguo kwagĩrĩire sawa ngĩhikia mũtumia wakwa niĩ no ndarĩ na mwana my son na nĩ rũgano rũnene ũrĩa ndakorirwo ndĩika na mwana na rũgano rũu ngagũcia rĩu ndangĩhota gũkĩrĩkia akiuga no nĩ ndakĩrigirie na mwana kahĩĩ nyendete mũno
mutumia nake agiuka na mwana na tukigia mwana ũngĩ na ngĩmwĩra kĩũndũ nĩ itakenda nĩ mwana ũyũ wakwa gũkanona thĩna mwana no ngiuge ndakĩonete thĩna no mane atĩ mutumia ũyũ nĩ athũire mwana ũyũ biũ. I have complained, nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na nginya ngakinya handũ ngona anga ndagakĩmwenda na ona atekwaria tu nĩ ũrona tondũ maũndũ mamwe nĩ ma gwĩciria maũndũ ma korora. He ũndũ arekire last week, mwana okire kũmũria ũndũ, ritho rĩrĩa mwana aikirio ekũnjire ta mũnyore ũrĩa wĩkũnjaga wĩ mwaki-inĩ na mwana tondũ nĩ onire ritho akirire o rĩmwe ta mũndũ wathecwo na agĩcoka agĩthiĩ akĩehera. No wanda mwana ũyũ acenjetie nginya akagĩa guoya na arĩkorwo mũtumia ũyũ no areke tũrere ciana ici gũtarĩ na thigithigi na tondũ ndarakĩenda rĩ, ithe ti handũ nginyĩte ngĩthure either mwana wakwa kana kĩhiko kana inyuĩ mũngĩkĩndara atĩa. Actually ingĩmwĩra ũguo nĩguo ciugo icio araiga, ingĩmwĩra ciugo icio ndĩmwĩra wĩna choice. Mwana wakwa tondũ mwana ndekũrerwo na heho nĩ mwana woĩ ona ũgĩũka na ona mũthuri ndakae kũmwĩra nĩ mathiĩ he counselor. Ha nĩho ateithagia tondũ iko cihana ta blended kana mũndũ inyo kana mwana ũmwe rĩ nĩ habataraga hagĩe na inyuĩ mũikare thĩ mwĩyarie tondũ nake mũtumia hihi he ũndũ angĩaria aige mũthuri ũyũ nĩ hana atendete mwana ũyũ mũno hihi ndamũpanish ĩto ciana no igũkĩhĩtia ndĩmũkunyaga hanini thĩ akahana tambũrũrũka. Ngwĩciria inyuĩ mũrĩ inyuĩ mũtigĩtua ciira ũcio mũrĩ inyuĩ tu ona kana nĩ mũndũ mũhete gĩtĩo nĩ hekũbatara mũndũ wa gatatũ mũndũ tarĩ wa family icio aikare thĩ athikĩrĩirie ciira ũyũ nĩguo mwenyewe atuigia atĩrĩrĩ kũna wehe harĩa ogomete no ehe harĩa ogomete to ngwĩciria ũrĩ he handũ hihi mũgomeire hanini. Maita maingĩ mũndũ angĩona mwana wake ndarendwo rĩ nĩ endaga kũmuongerera wendo mũingĩ nake ũngĩ akona ũũ nĩ ta arandunya wendo. Balance ũyũ ũngĩũka mũgĩikara na mũndũ wa gatatũ ko ingiuga ũtanatua ciira rĩ nĩ wega wĩke ũguo angĩrema rĩ ũkĩmwĩre ĩyo waiga we nĩwe ũgĩthura either mwana kana kĩhiko no ũtanarekia kĩhiko rĩ amba wethe mũndũ ũngĩingĩrĩra kĩhiko kĩu no nĩ angĩhota kũrehe thĩna gũtofautisha mathĩna mau. Kĩrĩa ndĩreyũria nĩ kana wendo ũtarĩ ho nĩ tuge mũtumia ndarĩ na wendo wa mwana ũyũ kana wendo no wongererwo nĩ process ya gũikara thĩ ona kana process ya igoti kana process ya mediation kana hii mũndũ nĩ pretend athi na mbere na gwĩka maũndũ chini ya maji. I mean no kwĩyũria ndĩreyũria mbonaga tonye nona hangĩkorwo hena ngũĩ iria na gĩthũngũ twĩtaga conflict cingĩeherio mũndũ nĩaigua ngoro yake yagĩa na ũrugarĩ. Nekĩo ndaiga atĩrĩrĩ reke twambe tũmenye mũtumia ũyũ mateta make nĩ marĩkũ to hihi mangĩthikĩrĩirio rĩ ona ngoro yake no ĩgĩe na ũrugarĩ towards mwana ũyũ ko tũtanamba kũmũthinĩkania biũ rĩ we mũthuri no ugĩte atirĩ wendo na ngetĩkĩra tondũ ona ũguo ũkiuga ũhoro wa ritho hihi nĩ ũma na hiyo na mangĩ moru mekĩka atarĩ kuo no ingiuga atĩrĩ ũtanatua itua rĩ reke twambe tũigue kuma kwĩ mũtumia na mũtumia ũthĩ ũrathikĩrĩria kana mũthuri ũramistreat mwana wene rĩ kĩu ti kĩrathimo aca na tigwako gaka mwana ũcio hiyo ũcio no gatuĩka mũthamaki. Sure, tondũ it's not justifiable atĩ rĩu heka ũndũ atĩ wekwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu ũkaroreria mwana nĩ very innocent so it's very sad. Sawa no gwĩciria no hakona tũ conflict tũngĩ tũngĩkorwo ho tũngĩgĩtũma maũndũ macio mekĩke koguo maikare thĩ marĩrĩrie ndeto ciothe. Twahikania rĩ niĩ nĩ ndoĩ family yakwa nĩ mahũthĩtie mũthuri wakwa ona baba mwĩtaga kamũndũ kau iyo no kona twĩ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũramũkua no ritũ we aroiga we nĩ akĩonire na ndarĩ oiga ũndũ orona atĩa nĩ bundi wa mbaũ arĩ bundi wa mbaũ tũkĩhikania no hĩndĩ ĩyo akoretwo arĩkia kothi na akandĩkwo ka workshop maita maingĩ na ndakĩonaga mbeca ngwĩciria nĩkĩo mamũhũthĩtie. Niĩ ndeciragia no anga aciari monaga mũndũ wa mbaũ gũtarĩ ũndũ ahana rĩu nĩ agĩcokire agĩkĩambarara akĩgĩa workshop yake esawa. No rĩu rĩ ningĩ rĩ thĩna wakwa nĩ atĩ nĩ mĩaka 10 rĩu nĩ atigire gũthiĩ gwitũ na ndarĩ anjũria ũndũ oro na ũmwe wa gwitũ na ndatetaga ona ingĩmwĩra maũndũ ma gwitũ ndaragia mũno athikagĩrĩria akirĩte no ndangĩhe mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa mahana tarĩ ma gwitũ
ona twina magongona ndokaga no ndari anegena riu ni ngoretwo ngirwo atiriri mwire oke mucii ndamwira na njuririe atiriri ngetwo Kamundu no yo na araigire atia ndeguthie akone kirathimo kiu ndegukenda na ndakaracia na ndakenda kuracirio aciari ni magikire uru no nake mutirona ni arahitia abatie kwirwo atia nigetha akirekie maundu macio matene ni ekirwo kiundu ingiuga atiriri number one hau niho andu aingi mahitagia especially aciari amwe makirora mundu uria urahika especially athuri agĩkorwo ndarĩ na hinya arahikia mũtumia waku ndarĩ na mbeca ũkona tũmatharau twĩho no makariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũtonga kana thĩna ndũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ atĩ mĩaka yothe na gũtirĩ mũndũ wanjagĩria harĩ igũrũ ona arĩa maiga atĩ ũyũ arahika arahikio nĩ mwanake wĩna ũtonga maita maingĩ koragwo nĩ itha nĩ bamĩrĩ ĩna ũtonga na heana andũ matigagĩrwo ũtonga ũcio nĩ mabamĩrĩ mao na makakũra matondu ũcio kũngĩ atĩrĩrĩ ĩyo nĩ mistake no tũkaiga atĩrĩrĩ mũthuri waku onake nĩ akuĩte kĩndũ gĩtagwo bitterness na bitterness ĩno rĩ onayo no ĩmũ affect tondũ gũkira kũguo ũigua andũ meka comment that means ũguo ararire nĩ kũmaanisha ũndũ ũcio ndarĩ aũrekia ngoro-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ bitterness ĩthiaga ĩgatheremithia mũndũ he limit ĩkĩraga no ingĩcoka njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwĩrĩtu rĩ ngĩthiĩ njarie na especially mũndũ ta mami tondũ athuri nĩ makoragwo marĩ aritũ mwena ũmwe kũthiĩ atĩ kuga nĩ mekũ apologize nĩ aritũ njuge atĩrĩrĩ hami mũthenya ũmwe rĩ ona okorwo no gũcera thiĩ ũrĩcera gwitũ na mũthuri wakwa aigire ndangĩũka gwitũ nĩ tondũ nĩ etirwo Kamũndũ mwĩre ũma na hĩndĩ ĩyo rĩ ũngĩona he mũthuri ũrahunjia aiga atĩrĩrĩ mũtumia mũũgĩ nĩ acenjagia maũndũ ma bamĩrĩ mũtumia ta ũcio no oke ona acerete ũtukũ ũmwe okĩge atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ twakũhĩtĩirie kana ithe wang'ania nĩ agwĩtire Kamũndũ no ithuĩ rĩ macio nĩ maũndũ tũbataire tũriganĩrwo na tuoherane tondũ mũthuri wahota kũremwo nĩ gũcokia ngoro yake harĩa yarĩ at the same time wĩta mũtumia maũndũ mamwe makoragwo me spiritual turia maru ũhoere mũthuri ũcio waku munyora bitterness ĩyo ĩ thĩinĩ wake tondũ nake nĩ abatĩire oherane agĩpruvire nĩ atongire ndathiĩ kũguo ena proof ĩyo ona mamwĩta Kamũndũ aige atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndũire ndakaite gũnjĩta Kamũndũ no Ngai nĩ andathimire na rĩu ndirĩ Kamũndũ ndĩ Kĩmũndũ hoera mũthuri waku ahone ngoro Pastor Jane ndĩrona kawe na kaũndũ no mũthuri ũcio ndĩraimagine rĩrĩ mbona Gatonyo ndũrona ũndũ mũritũ ta rĩrĩ roho ũcio wĩtagwo wa rejection kana wa kũregwo no aregirwo nĩ andũ okona na nĩ mũthuri mũgĩ ndaragia konda marumaga ndaragia ũru nĩona ndiramenya matindanĩra nake nĩkĩ tondũ ndĩgetarĩ kĩndũ rĩ mũtirĩ na bata nake nĩwe mena bata nake kana nĩ indo ciake that's a question na ngũciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mũthuri ũyũ areyũria na ngũciria ĩno nĩ funzo ya mother-in-law na father-in-law aingĩ mũno mũtikanaige mũndũ nĩ ũrĩoka thĩna ndũrĩ mĩri na gũtirĩ mũnyinyi mũkĩa tondũ mamwe na tondũ akoreka kothi ya mbao ningĩ reke ngwĩre kaũndũ ka kahinda kararĩ ho andũ nĩ marahũthagia mawĩra especially ma moko na rĩu nĩmo magatigia gũtirĩ andũ mena mbeca ta andũ mararuta mawĩra ma moko nĩwe andũ ta gũtuma njuĩrĩ nĩ kwaga maraga nĩguo nĩ kwaga maraga tondũ ona wamwandĩka rĩu nĩ gũcoka wime aige wĩra wake koguo he andũ mena salon na thaa icio matinda magĩetha mũndũ mangĩandĩka ũkwandĩka ona mũndũ ũcio nĩ arutĩra wĩra wake akorwo nĩ bundi wa nguo ũkwandĩka ona mũndũ ũcio araruta wĩra wake akarĩhwo mbia ciake ũka kwandĩkwo nĩkĩ ona mwandĩka mahinda manini mũno age establish agathiĩ by the way nĩguo na matiratraini ũrĩa matrainaga tene nĩ gũkindagio kĩrĩa tũkĩheria biũ wĩra wa moko kĩoneka ta atarĩ kĩrĩa andũ ta gwĩkĩra mĩbaibũ ya maĩ nĩ kwaga magaga plumbers nĩ kwaga maraga na tene nĩo mangĩahũthirio ũmũthĩ ũyũ wĩ plumber wĩ mũndũ wĩ mbere ko aciari mũtikahũthie mũndũ nĩ ũrĩoka andũ aya maingĩ mũrona mawabici no kũmũtica maramũtica na ithũngũ fulani atĩ anga nĩ athire Nairobi anga rĩu Nairobi gũtirĩ kĩndũ mera kĩũti kĩndũ mahindũkia aingĩ Nairobi matirarĩ araji na praba aranyita nyũmba ĩmwe akarĩhia 300 nĩguo nĩ na karĩa ngima na nyama ũmenya ona wĩra wa moko rĩ ũngĩrora tarĩ ũgĩthiĩ mabũrũri ta America na China na kũrĩ makũrĩtie mabũrũri macio na rĩu nĩguo Africa twanjĩrĩria kũrealize tondũ na wathongo mokire magĩtuonia mawĩra macio nĩ moru
na warimũ macukuru rĩ matũra meraga ciana atĩrĩrĩ wa gũthoma ũgatuĩka plumber ũgatuĩka mũndũ wa gwaka manyũmba ũgatuĩka mũndũ wa kwendia makara gũcina mbembe nake ngwĩrehe andũ amwe macinaga mbembe na mbembe icio nĩ marehagĩra mbeca ũkora mũndũ hwainĩ nĩ arũgamia mbembe ciake akendia mbembe 100 na aramĩendia 40 na mĩgũrire 10 mũndũ ũcio nĩ mũtongu gũkĩra ona mũndũ ũngĩrĩ office na he mũndũ uga atĩ ndĩkarani wathirikari gũtirĩ kĩndũ mera kĩo we araruta wĩra wa moko taruta wĩra ũcio Ngai nĩ hoya gũkũrathimĩra macio nĩmo mawĩra marĩa andũ mamenyete nĩ ma bata na inyuĩ aciari ũguo mwerwo nĩ Pastor Jane tigai kũhũthia ciana iria cioka kwanyu atĩ tondũ hihi nĩ ũramũrora ũkona hinda hana gĩkĩro kĩa mũirĩtu waku toko mũirĩtu waku nĩ agĩthoma thomete kidogo kona kandĩra nĩ gũcina cinaga cuma tiga kũmũira nĩguo bata nĩ mendane na maiguane twakwĩra atĩrĩrĩ wehoya na twamwĩra etehi mamu wao nĩgetha tondũ ndangĩgĩthiĩ rĩ ũgĩ ũrĩa ũgĩ no wa bata kĩũru-inĩ gĩkĩ nĩ ũgĩ na tondũ nĩ mũtumia rĩ mũtumia nĩ ahotaga kũrehe maũndũ hamwe acarie reconciliation na agerie gũthuthĩra ngoro ya mũthuri wake but I agree gũtirĩ kĩndũ kĩru ũtagũtinda ũgĩrwo kamũndũ kau gakũhikirie kamũndũ kau kwanja kinya mũndũ akaigua agĩtwo kamũndũ kau gũcoka kũu no nema nĩarerwo kamũndũ kau ndikendete nĩ akũrakara sawa tũgũtiria tũthomerwo mohoro